Mwiroreri mwende wa Ithaga TV. Tukenaga muno makiria. Ona ni muno makiria ngakena nigutwarana hamwe na ithui. Tabarira-ini tienge, tabarira ya kindu. Wani ririkana tabarira ya kindu wani ikoragwo yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda, kambuni ya AMG Realtors. Eyo namba hau uguo. Omesave ta AMG Realtors umahurire thimo umurie mena migunda ku. Ona no umashirire wabici yao. By the way, AMG Center haria Roosters mwena fana kana barabara-ini nene ya Thika Road niguo ugikorwo ugikiamukira kihandu haku ungita haku ni haku ungita haku ni kaba kuigithia tiri-ini. Ndocokereria gikunja-ini gia kere ya tabarira ya kindu wani ririkana tabarira ino muthako wa umuthi uria aria marahotana aria mekuma na maxi nyingi marainuka na shopping voucher ya shiringi 5,000 o undu mwene heo cia kuma kambuni ya AMG Realtors aria maumagaritie tabarira ino. Na tutanaikiria tukurikanitie na mwena wa athuri uguo ni kuga ati tugicokereria gikunja-ini gia keri turambiriria na atumia nginyagia hau tukinyite family ya the Njoroges mari na point 25 na family ya the Wainainas mari na point 15. Reke tuone uria guguthie na mbere gikunjo-ini giki gia keri maguguthie atia reke tuone kumanagia na hau kiuria giria kiracokereria ni kia mwena wa atumia na kiuria giki ni gia kumundu gwitwo Paulina. Mami wa kindu waku ariwe Mami Love metagwo Mami Love riu aciaritwo mwaka uriku? Mm. 1953. Wena ma? Ndire cuka. Na niguo kuiyuritie. Kiuria kerito ha muno riu kia mamu wao. Iko nyitana? Konyitana wewe. Wairaina? Toya maiki. Utwire atiriri. Mamu wanyu? By the Paulina mamu wao ina etagwo atia? Etagwo atia? Mamu wao. Ritwa ria mamu wao. Njoki. Etagwo Njoki? Wainaina? Mamu wanyu aciaritwo mwaka uriku? Mwaka wa 31. Tutiraigua? 1931. 1931? Yeah. Aigo Pauli. Ndiwona waro ni ndamenya. Karweri. Ni undu wa Ithaga TV. Ni undu wa Ithaga TV. Mama ni undu wa Ithaga TV. Na muno makire ni undu wa Wanja wa Wambui. Paulina ni amenya umuthi mamu wa Mami Love wake aciaritwo mwaka wa 1931 to 1953. Ona ona magitheko ndugecirie ni maramenya tondu ona magitheka no ara itangimuria matioyo nao maruga ngai ni ngai gitina tugwira maruga ona ithuĩ kai tũĩ. Haya handũ acio nĩ makorwo magĩte max cia Waithano kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Thikĩrĩria kĩũria. Mwendwa waku endete kunyuira cai gikombe-inĩ kĩrĩkũ? Kia plastic, kia mabati kana gia kauro? Muthuri wakwa ni muthuri Mũgĩkũyũ. Ko ingimuhera gikombe gia kauro ko ndi ndaingatwo. Ingimuhera gia plastic ona maenda nyuagira plastic. Muthuri wakwa nyuagira gikombe gia ibati na ni andwarire ngigura ikombe njeru cia mabati. No achokwela tagira guothe. Eni, oginya mbie nditi. Imwire nda nditi. Na nigetha utaukirwo. Njoroge. Oi. Unyua cai na gikombe kĩrĩkũ? Nie huthagira koguo mwenda wakwa ni amenya huthagira. Kamurigo. Kaisi. No wena haya. Haya, ano siya naman na pagtita. Bote ni yetu oigai. Oi. Haya, iyo. Omenye Wanjirũ kumakite muno riria ona ndoria Njoroge anyuagira kirekuga oi kai. Haya kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa athuri na giki ni kiuria kia mwisho kia max 5 kia mwena wa athuri. Twambie na mundu gwitwo Wainaina. Wainaina
Mwendwa waku Paulina endete skati straight kana skati cia mabiriri? Skati straight. Skati straight. Yeah. Kiwa gicoki ni ihenya uguo? Kiwa gicoki ni ihenya uguo? Ni iriendete. Ciendete? Haya, andu cio ni magwatira point ithano. Niamu Paulina ekugite we ona ngora muthuri wake ni mukurino we cia mabiriri matire ndugu endete skati straight. Haya, tuthie kwi mundu gwitwo Njoroge. Giki ni kiuria giaku kia mwisho kia maxi ithano. Njoroge. Oi. Birthday ya kana kanyu ka mbere ni yari? Ndaririkana mwaka twire 81. 81. Mwana guciarwo. Guciarwo. Sorry. Gwikute birthday Yakwa kana ya mwana. Cokera kiuria ingi. Wanjiro aca. No, wanjiro kiuria ni turirie. Na turirie birthday ya kana kanyu ka mbere ni yari? Na second T cianyu kana ciaku ciathira. Njoroge arauga mwaka wiho tondu mwana ni muciare. Mwaka wiho mwana agiciarirwo. Ona mweri wiho tondu hari mweri uria aciarirwo. Ona muthenya wiho no ndoka. Na miaka no mithiaga. No urauga ndo abatarite mwana ucio ni athomete ii. Turakuona muno. Athuri na date, athuri na miaka, athuri na at least ndahota kumahura 10 noti. At least. Ya? Ona yarona magitheka. Aya. Tukuyumia ta. Tabatige. Waina ina. Kana kanyu ka mbere ri. Birthday ni yari? Birthday. Ni December 20. December 20. Mwaka uriku? Wa ngirigiri. Mwaka wa ngirigiri. Kiria wa ngirigiri. Paulina. Yes. Kana kanu ka mbere. Birthday yake ni yari? Ya mweri 20 December. Mwaka wa ngirigiri. No kai ni ndu muiyanira haha. Koragwo haha. Koragwo mutwe. Baby wo. Wajiro. Kana kanyu ka mbere. Birthday ya mwana wanyu wa mbere. Ndaigua mwina miaka 28 kihiko-ini. 28. Ni mutire itheru. Ni kari ni yari birthday. Mwana itu twaciarire ndahikire 1995, ngiciara mwana 1996 September mweri 30. Charagarage. Na ndenda muruwe niki mwae. Tutigirwo. Bara itituaga. Bara ria twatigeirwo ni ya wendo. Iyo muno. Igutenderia muno hau. Ni ndo cio Njoroge ni akorwo akimenya, ni akorwo akiririkana, ti kumenya ni aririkana. Ni ariganĩirwo maundu maya mariganĩire. Mwirori wa Ithaga TV, birthday ya mwana wanyu wa mbere ni yari? Na inyuĩ mũtagĩte rĩ, mona tarĩ yari? Tegakorwo rĩ. Toraniai hau. Haya, kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa atumia. Kiuria kia mwisho kuri mwena wa atumia kia max ithano. Kiuria giki ni giaku Paulina. Paulina, mwendwa waku endete iratu cia rangi uriku? Iratu njiro. Kiuria gicoki na ihenya uguo. Tondu ndirĩ ndona ũkĩte na kĩngĩ. Fiu. Wena ma? Piu. Ti white iria kirite kiria? Asa. Thursday. Asa. Endete iratu njiro. Haya, andu cio nimegwatira point ithano. Ni amu mundu gwitwo Wainaina ekugite iratu iria we endete ni cia rangi muiru. Kiuria giki ni kia mwisho kia mwena wa atumia kia Wanjiru kia maxi ithano. Wanjiru ndirakuria atiriri, mwendwa waku asupportaga timu iriku ya mubira?
Ni ndarora ta ndio turai na mubira ri. Ni madacenjia ri Arsenal marathaka. Ararehaga thina to ndi wa Chelsea. No Arsenal. No Arsenal. Yes, akikite. Yes. Hello. Kata simu. Tuko kwa itaga. Mwirorero wa Ithaga TV harĩ ciũria cia Max ithano kĩũria kĩa mũico mũndũ gwĩtwo Wanjirũ nĩ akorwo akĩgĩa nĩ amu nĩ oĩ mwendwa wake asupportaga timu ya ĩrĩa matũraga matarĩ manyita kĩrĩa ya Arsenal. Yes. Mwarekeri wakwa ũgwĩtwo mũrĩithi no Arsenal. Mũrĩithi ndũngĩkĩnũmĩra matũ-inĩ makwa. Kuda tumai. Akirima kindu kĩrĩa kĩnene Arsenal ĩrĩa nyita kĩrĩ gĩkombe gĩa cai. Haya. Ndũgĩcinũra mũthuri wakwa narĩa. Wewe. Ona harĩa hakinya mũbira tũtaranyitanĩra rĩ. Hau no agwa. Hau ni agwa. Gĩkĩ wanja. Ndathamĩra Arsenal. Sawa, nĩ wĩhia wakwa. Sawa. Ndathamĩra Arsenal mũthĩ. Ũgathiĩ umbũri. Mwerekeri wakwa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩroka na mwendwa wakwa. Niĩ maũndũ ma kũingĩrĩrwo nĩ andũ mendaine ni ndikwenda. Haya, kumanagia na hau tukorwo tukiambia na family ya the Wainainas nĩ amwe nĩo makorwo ma the family ya the Njoroges nĩo makorwo makĩrekerio kai haha mbere. No rabia. Ukamwina ũyũ. Haya, okorwo kĩgĩra maiki hau ũguo nĩ amu ndũgũkorwo ũgĩbatara maiki kwa ihinda rĩrĩ. No ũkorwo ũkĩrora mwendwa waku. Haya, karatathi ũkuoya karĩa ũkũigua nĩ ũkũhota gũtaũra. Ĩni. Karĩa ũkaigua nĩko kena mũnyaka. Paulina, ũhoro waku? Mwega biũ. Ũraigua atĩa by the way ũkorwo wĩ? Ndĩraigua ngoro ĩgĩtuma nĩ ũndũ wa kĩwendo gĩkĩ. Atĩ mĩaka ĩigana kĩhiko-inĩ? Twĩna mĩaka 23. 23. Na nya kwĩna mũndũ ũrahikire ena mĩeri na nĩ anogete already. Arauga nĩ anogete ta maka. Ti maheni nĩguo kũrĩ. Nĩ tondũ kĩhiko ti ũndũ mũhũthũ. Ũguo akirĩrĩrie. Nĩ akirĩrĩrie. Ahorere o hau. Ingĩmwĩra kamira thabarĩ. Rehe kĩngorwo gĩthoma. Nĩguo ngorwo ngĩmenya nĩkĩ ũreka. Haya, na second ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Wainaina cirambĩrĩria thaa ici. Thiĩ na mbere. Na ndũkarie. No gacokia Paulina. Ona nĩ ũramenya nĩkĩ areka. Ũgũcokia Na kanua. Ta rwĩgĩ. Kana ta ndege. Ate? Ta rwĩgĩ kana ta ndege. Ate? Ndege ta ndege. Ate karwĩgĩ? Ta rwĩgĩ kana ndege. Uge kĩmwe. Ndege. Ndege. Nĩamenya? Nĩamenya. Nĩamenya? Kĩmũhĩmbĩria iko nĩamenya. Kakwĩra Wainaina ũmbũkĩte gũkũ. Aya, cokagia o muma. Nikakuona ta Wainaina nĩekũmbũka. Agũtigĩte hani ombũke. Kĩrĩrĩki mũthiĩte. Mũngĩamakĩra muone Wainaina nĩombũkire. Ena gũkũ Gĩthũrai. Ombũkĩte kũmbũka. Kĩngwĩra. Kĩngwĩra. Ndege ya wa ndege. Yes. Ĩgũthiĩte gũthiĩ. Karĩa ũraigua nĩko? Wa ndege. O hanini tũgũtigĩtie kũmbũka. Ũkũmbũka wangĩona nginyagia thabangi. Thabangi? Ngũgĩa thabangi ya ndege harĩ ingĩ gwathi wa thathithi.
Aya, rĩu kwa ihinda rĩrĩa ũkuoya maiki nĩguo tũkorwo tũgĩkũigua. Ũgũtigĩte hanini ngũtigĩtie hanini kũmbũka tondũ rĩrĩ rĩu ona ngũthiaga ũguo rĩ nyonaga ĩkĩina ithagu rĩmwe ĩgacoka ĩgatira. In fact ndege ũkĩwĩra rĩ wona rĩu niĩ ngĩtagwo wa ndege rĩu ona ndege nĩndagwĩra. Nĩma. Yes. Haya, na mũndũ gwĩtwo Paulina, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Kamuhe kanya nĩguo acokie. Ya, ndĩratarĩ drawer akũhingũraga akĩhingaga. Nĩagĩa? Nĩanyita. Aya, cokererei haha, cokererei haha. Ndĩmwĩrire nĩ kũnyitanaga. Ndĩmwĩrire nĩ kũnyitana. Kũnyitanaga o rĩmwe. Haya, tuingire gwĩ family ya The Njoroges. Family ya The Njoroges. Nao makorwo karĩa ũkũigua kena mũnyaka waku menya no ũkore rũhuho hau na ndiũ ũrĩa ũngĩerethera rũhuho. Haya, warĩkia Njoroge. Yes. Ũraigua wega wi? Nĩwona nĩ kwacoka Njoroge. Njoroge maũndũ macio matihanĩkaga gũkũ. Njoroge. Nĩkĩo ũtarakĩenda kũndona ngoro wĩna kĩndũ waku gũkũ. Ĩni. Haya, na nyambe ngorwo ngĩmenya nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Haya, na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ cirambĩrĩria thaa ici. No gacokia. Kũgemia. Mahũa marirũku mahũa makĩrirũka. Kiugo nĩ kĩmwe. Mahũa makĩrirũka. Kiugo kĩmwe. Mahũa. Haya, kumanagia na hau mũndũ ũgwĩtwo Njoroge akorwo akĩoya karatathi karĩa araigua kena mũnyaka. Sando cio nĩ mamenya nĩ amu nĩ ihũa. Wanjirũ. Nĩkĩ ũkenire ũũ? Nĩ ũkoe ndĩrairũkia kamũcha. No akwĩra. Ngũrire Jonathan rĩ. Ũkinya nĩ atwĩka Jonathan. Nĩ Jonathan. Nĩ Jonathan. Haya. Haya, na sekondi ciaku. Ng'ombe. Mbũri. Nĩagĩa. Kaĩ ndũngĩkĩa mũthuri wakwa wĩra mũritũ ũguo. Na no ũkwĩte tũgũkuruma. Ngai wanja. Nĩ kũgana. Mũthuri wakwa ngurume. Nĩ kũgana. Kimwĩmberie, mwĩkĩhagi mani. Mwĩroreri kengwĩre, cokererei haha. Mwĩroreri kengwĩre. Njoroge auga kama baya baya. Nĩkĩ no mũhaka amenye. Aba mũkwenye ndũte. Ũto wa ũthire igagwo thĩ. Njoroge auma gĩcego. Arĩa mahuti. Nginya ũrĩa mũniũrũ igũrũ. Kũigua wega. Oi Ngai, kengwĩre mũrero Ithaga TV. Ũguo nĩguo gũthiaga gũkũ kwa Ithaga TV. Nona ũrĩa gũthiaga. Ũguo nĩguo gũthiaga tamaka. Kengwĩre. Ingĩrĩra gĩhatara insurance tondũ. Haya, kinya hau tukinyete neke tukorwo tukirehera iheo cia tabarĩra ya Kĩndũ-wa-niĩ nĩguo tukorwo tukinengereria aria marĩ na maxi iria nyingĩ. Oho IBC ya Ithaga TV ikorwo ikinengera maumĩrĩra ma muthako wa muthenya wa ũmũthĩ. Ririkana muthako wa Kĩndũ-wa-niĩ mũno makĩria nĩ wa gũkuonia ũgemu na ũthaka wa kĩhiko. We ũtarĩ mũndũ ta niĩ oi
no akiona thaka ndiraigua ndirorirwo na aria nawe utahikite no utahikanĩtie no akiona uria urorirwo ni amu undu wa mwanya ndona kuma kuri andu aya ni ati urata wiku wa mbere ni urata ndawona na iheo turareherwo ni mucori witu munene ugwitwo mundu ugwitwo Sam Wainaina aruga ni Samido mundu ugwitwo Sam ni wakoragwo mwena uria wa graphics itagukuheni uria ngwiraga ni ati iheo ici ciumaga ti kambuni ĩngĩ yumaga kambuni ya AMG Realtors. Sirikana tabarĩra ya kĩndũ waniĩ andũ arĩa mokaga haha marĩhagwo nĩ wendo na magatuo nĩ ũndũ wa mwanya gwĩhoka no wakorwo ũgĩthoma kaũndũ ka mwanya mũno makĩria kĩgemainĩ na ihiko niĩ ndona ũrata nginya ndĩrirĩria niĩ mũrata ma wow. Haya nginya hau tũkinyĩte tũkorwo tũgĩkenagĩrwo maumĩrĩra family ya The Njoroges marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi 50 ĩtano na ithano tutireketie haya na family ya the Wainainas nao mari na pointi ĩngĩ na ĩngĩ pointi ĩngĩ na ĩngĩ ti pointi 10 ti pointi 20 ti pointi 30 ti pointi 40 ti 50 ona ti pointi 55 mare na pointi 45 Oguo ni kuonania na kuga family ya The Njoroges nio makorwo makihotana ni kuga nio makorwo makiinukira na shopping voucher ya ciringi 5,000 na iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Tutokite kurio tukorwo tukinyita ugeni family ya The Wainainas ukai haha no kuwe mic mundu gwitwo Wainaina tabe tukihau uguo wa mbere ni ati nima wendo uria urata nehega urata na kirigwo nginya wa iguru nginya gukira kiria nehega ne ngai ndenda ndumuhe mundu second 20 iganona okay mutwire mwakorwo mukiigua atia twambirie na Paulina mwakorwo kiigua atia guka kwa Ithaga TV na guka tabarĩra ya kĩndũ waniĩ na nĩngũcoka njuge hau hange thutha-inĩ second ciganona okay thank you muno makiria mwiroreri wa Ithaga TV ni hakwa ndimukenu na wambere ngacokeria Ngai ngatho ni gukorwo na kanyata gaka ni show njega ni tabarĩra njega na ni tabarĩra irakorwo igiaka mĩciĩ itu muno makiria ni tondu muciĩ niguo wagĩrĩirwo wĩgũkorwo wĩ kĩhumo gĩa thayo koguo ni tabarĩra ĩngenetie muno makiria na muno tugerie kwenjera muthingi ucio wa mĩciĩ ni tondu muciĩ ũngĩaga thayo matũra matirĩ na thayo ona bũrũri witũ ndũrĩ na thayo koguo muciĩ niguo kĩhumo gĩa thayo na nĩ tũkenaga muno hĩndĩ ĩrĩa twaikarania nĩ tondũ ti thabarĩ hũthũ nĩ kwĩrutĩra ti thabarĩ hũthũ koguo nĩ karũgendo mwambagĩrĩria mwĩna mwendwa waku kena mĩambato kena mĩikũrũko na kena mĩaragano koguo ngakenera Ngai nĩ tondũ macio mothe nĩ tũkirĩrĩirie nginya tũgakinya hau tũrĩ thengiũ muno haya mũndũ gwĩtwo Wainaina waigua atia guka kwa Ithaga TV na guka tabarĩra ya kĩndũ waniĩ in fact ngenete muno ha ngoro yakwa nĩ njega o tũrĩa ndendire mũtumia ũyũ nĩ ngoro kwagĩra no mũrore ũguo wone tatarĩ mũthaka no ngoro yake ĩkorwo njega mũno tondũ maũndũ marĩa tũbangaga nake mokaga ũrĩa tũrenda ũguo rĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo Ithaga TV Ngai amũrathime mũno na mũhe mayo maingĩ
na nigetha tabarĩra ĩno ĩkinye kũndũ kũnene ĩthiũrũrũke thĩ yothe yone atĩrĩrĩ no mũtũre mwĩkenagĩra mũtarĩ na mathĩna maingĩ tondũ rĩrĩ mũtaraenda akiugire ciana ciũkaga thutha yes wendo nĩguo mbere na noguo karĩkĩrĩria tondũ rĩu ciana rĩ akĩrĩ gũthiĩ irathiĩ ningĩ tũtigwo o ũrĩa twambĩrĩirie yes Thank you muno makiria. Yes. Bora ngimunengera iheo cianyu. Ici ni iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Yes. Kamoda. Na guthikirira andu na kuria mugucoka. No nginya tumere. Kondo niko. Ni kwa Ithaga TV na kwa AMG Realtors. Na kwa AMG. AMG. Yes. Realtors. Yes. Niguo. Yes. Haya, mukoro mugicokereria hau uguo. Tukimahorera ruhi. Andũ acio nĩ ahotani na noguo ndĩratinda ngiuga andũ acio nĩ ahotani nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wendo wao. Haya, the Njoroges ũkai haha ũguo. Wendo umaga na kũrĩ, wendo umaga na mũciĩ, wendo umaga na mũciĩ, wendo umaga na kũrĩ, wendo umaga na mũciĩ, wendo umaga na mũciĩ, mũciĩ nĩguo gĩtuge, haya na gwaka kanitha. Oya naya wapa borori. He, mune Katholiki? Oh yes. Nikio. No twamenya. No tukumenyaga. Ugu twakimenya muimwe. No twamenya. Ire Jonathan ri. Paki education. No. Koro wajiru. Haya, ndenda korwo ngimuhe second yo mundu second ciake cigana na korwo ngithonga haha uguo niguo ukorwo kioneka. Ihana ndenda mundu gwitwo Wanjiru thonga mwena ucio ndige kumuthiika. Mundu gwitwo Wanjiru na Njoroge ndenda kumuhe mundu second cigana ona. Ciugo cia mwisho na waigua atia gukorwo ikatabarira ya kindwani guku gwa Ithaga TV. Mama na muno makiria kuinukia shopping voucher. Aya ni ndi Wanjiru ndi mundu mukenu na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya gaka ndingioya uguo. I can't take it for granted. No ngacokeria Ngai ngatho ni ndiroragira TV ni na ngona andu ngoria oi mwathani ngoka tu na maitho no muthi ndi live muthi ni nderehe ni njuragia mwathani ngathiri no ni nderehe njuge Ngai arathime Ithaga TV ni wira mwega muno muraruta especially gukuria micii na njira muciari wi hau we uranegena moiritu aku ni ahikite munini ndui kana nyota yake i hau na ndui kana njota yake i hau riu kogwa ciari kintuthia tukaiga mwana ni ahikire anga ndarikirie thukuru anga ki ni thomithitio no muthuri uyu thomete ndirio kwa muthuri uyu akangiririria kogwa ni mwana kuona ahike munini tutira encourage ciana ihike cienini no ni guthiaga ugekora ni utumitwo githii na riu itu tutiramatuma githii turamatuma nyeni hau hari iriani ugakora nake ni akorire nake kama uguka gukererwo matwarana so Ngai wa mwa murathime na tuhoere family citu tondu ngama ni ingirire ihiko nyingi ni turona andu ingi matira succeed in life ugakora muthuri ni oragire mutumia ni oragire muthuri reke ituhoe wendo cio wa Kristo uture hamwe na ithui na roho na muraika mugitiri aturi agitirite family. Thank you muno makiria macio ni mathamana. Haya Njoroge wambere ni ngatho gucokeria Ngai ni tondu kuhariria undu uyu na kwirwo ti undu uguo wa kawaida ni Ngai akoragwo abangite mbere koguo na gukinya guku Ngai ni ukwambite gukinya mbere itu koguo njokerie station ya Ithaga TV ngatho na ndimwira atiriri ni muguthii haraihu ona mutithiite ni muguthianga mukuiguika ginya thi cia kuraihu ni tondu wa hinya wa Ngai koguo ni hau niho gucokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na ni undu mwega na ngakena muno gukinya guku na muthii na mbere uguo ngakicoka ngakena ino nyamu tia itheru ino wona ngikuruma haha tamburire ti itheru nyuma hau ndiuma na itheru ona koguo ndoyaga yako kota yo gitumi niki ni njokire na no nginya ndirutire ni kwenda gwathati kwiremo tutamara maingi ni undu wa hinya wa Ngai. Thank you very much. Thank you muno makiria ndiraigua andu aria mena guku thutha witu marahura ruhi kwanza hau waiga Ithaga irathie kunene makofi. Ithaga TV irathie kunene muno makiria na tondu ni ndakorwo ngitabania muthenya wa muthi ri ndenda muoe bahasha ndigwo na voucher haro tukuya voucher utiko na bahasha ona ndiko na bahasha ai be na waretie sawa aja wenda gukamana thara we wenda gufundwo yani
ende munengere indo cianyu take indo cianyu aya ici ni hia cia kuma kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri ĩngĩ ngiri ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya cokereria hau ũguo muma. Yes, family ya the Joroges, the Georges nĩo mainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ithano na iheo baribari cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Wega wa tabarĩra ĩno gũtirĩ andũ mainũkaga moko matheri by the way, no na thutha ũyũ gũkoragwo na iheo ingĩ by the way. Ĩyo no nĩ surprise, ĩyo nĩ surprise matoĩ ndamera. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũrenda gũka gũthaka tabarĩra ya Kĩndũ-Ani namba kĩrĩ ũyũ ĩmwe, wandĩke ndũmĩrĩri kana ũhure thimũ. Na tũrenda andũ serious by the way. Rĩu we okorwo ũrakũra thimũ ũcoke ningĩ ũcoke uge ũhane ũũ, tũtirenda andũ tacio, tũrenda andũ meĩtĩkĩtie, andũ meĩtĩkĩtie atĩ nĩwakĩona. Yes, niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Acoke ngatho mũno makĩria we wakorwo twanĩte hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ-Ani. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ-Ani ĩkumagaĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni AMG Realtors. Wabici ciao irĩ harĩa mwena wa Thika Road, Roasters AMG Center, na ũkorwo ũkĩmacerera kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo. We wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩgwatĩre haku, we wĩ mwena wa diaspora, wĩ Saudi Arabia, wĩ Qatar, wĩ Dubai, wĩ USA, wĩ kũ, wĩ UK, wĩ Canada, kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ guothe ona ũgwo wĩ Russia, harĩa hothe ũrĩ, ũngĩenda kwĩgwatĩra mũgũnda no ũkorwo ũkĩgwatĩra. Na wega nĩ atĩ ona wĩ kũraihu title deed yaku ũkoragwo ũgĩtũmĩrwo na njĩra ya DHL, nĩ amu DHL nĩ yokire kũhũthia maũndũ, ũgakorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ gĩaku. Nĩ ndenda gũtũma harĩa Facebook ona kana nenda-inĩ ciothe cia AMG Realtors ũmaceke wega by the way. Ona niĩ ndirakũhenia ngwĩraga ũhoro wa ma, ũmaceke wone gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩgũra mũgũnda tiga kwa AMG Realtors, nĩ amu kũrĩ na ũma na wĩigĩrĩrĩki wĩtagwo integrity. Ona arĩa megũkona by the way matugirwo nĩ AMG Realtors. Nĩ mũtugirwo wega? Wega wega. Nĩ wakĩiguĩra? Yes. AMG Realtors nĩo makũrũgamĩrĩire tabarĩra ya Kĩndũ-Ani o nginyagia mũthenya ũngĩ. Niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa ngwĩraga no rĩrĩa rĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Wanja wa Wambui, tabarĩra ya Kĩndũ-Ani ĩgwo Ithaga TV, korwo gĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria o nginyagia mũthenya ũngĩ. Bye bye. Mwathani wakwa ndakarĩria kara nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene